Ingĩra ti kũhinge. Jose, Yo. ndiagĩũka gũkarĩ kĩ ũranjĩtĩka na kĩrĩo kuo. Ingĩra. Kĩũru tũramenanire. Ingĩra. Ndiagĩũka. Woka gwĩka atĩa? Kaĩ njũkaga gwĩka atĩa wa Jose? Ũndũ ndũkĩrĩ ũndũ ũkaga gwĩka tigo mũceneneko mũceneneko rĩ ũke ngwĩkĩrĩre cai rĩ ngwĩkĩrĩre mũgate rĩ ngwĩkĩrĩre irio rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkaga gwĩka ndĩ ndakuona umĩte na thome na kondo na arĩ mũgate ona wa kĩng'ori ĩkarĩ mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ tigo mũceneneko na mwaĩ ũkaga kũndehera rĩ nĩkĩ ũkaga kũndehera Ũmũthĩ rĩ, nĩguo wamenya ndĩ wa mũcene, ndĩragũkorire haha wĩnyitĩte rũthĩa nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka. No ndoka ndakũrehera mũcene wakwa rĩ, nginya gĩthithi nĩ ũrurĩtie. No nĩ hĩndĩ wona nĩ mũcene ngũrehagĩra. We mũceneneko waku niĩ ndikwenda tondũ we wĩ wa mũhaĩ biũ na ndakwĩra atĩrĩrĩ we ona ingĩgathiĩ igũrũ rĩ thiĩ ngũkore kuo matu-inĩ rĩ ngakĩmenya ti kuo nĩ ũndũ wa mũceneneko waku. Wa Jose, reke ngwĩre, igũrũ nĩ kũigua wĩiguaga, nĩ kwĩrĩrwo wĩragĩrwo, no ũgakĩngora kũu, ũmake mũno. Ngũrehagĩra mũcere wa gũgũteithia, no ti wa gũgũte. Mũceneneko waku wa gũka kũhurunjĩra ciana rĩ ndikwenda we rĩ nĩkĩ wĩkĩte tondũ waku ĩ githĩ ndiakoria waku agwĩte na kũrĩa akoya kwa nĩ mũng'ari na no mũceneneko wa ciana ciakwa ciana ciakwa ona ti kaba Jose ũtarĩ ciana na ndonganagio barabara. Na niĩ reke ngwĩre wa Jose, ũgwĩte kĩgeranio ona kaba ũcio ũragwa mũtaro no nĩ aretwo dadi. Waku rĩ ndanyua njohi nĩ wa gĩthomo no ndarĩ ona kamwe kaumĩte mũthimo-inĩ wake. Umagara ndikwenda mũceneneko waku mũceneneko waku nĩ ndĩraiganirie. Reke thiĩ wa Jose thoma ma thutha no ũkanjetha ũnjage. Ai ĩ tondũ wamba gũthiĩ tamba ũke. Rĩu niĩ rĩ wanjĩtĩra kĩno wanjĩra ndĩ wa mũcene ngũrehagĩra mũcene. Eh amba ũke ũhe iria kũndehagĩra. Ĩ ingĩgĩikara atĩa ndingĩhota gũikara ũtarĩ ona waigua. Rĩu nĩ wamenya ndirĩ wa mũcene. Ĩ he irio kũngĩte Rĩu rĩ ngũkũreheire ingĩ. Ĩ Wakĩmeni ũrĩa wa gĩtothua rĩ ĩ niĩ atũmakĩtie nĩkĩ ningĩ? Ekũhirwo ihu nĩ kĩhĩĩ. Eh ye Kĩhĩĩ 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 na nĩ hĩndĩ kĩrekire ĩiti ena mũrigo wa kĩhĩĩ. Nĩ ũiguĩte ka nĩ ũmenyete kana nĩ kũigua? Kũigua kana kuona? Thĩ nĩ ĩthirire. Niĩ reke ngwĩre atũmakĩtie kĩhĩĩ rĩ nĩkĩo kĩratungata wa kĩmethia. Ĩ Kuma mũrũme akua rĩ oire kĩhĩĩ gĩa kĩraci 8. Atĩrĩrĩ wa Njoroge ta reke ngũrie ona kĩhĩĩ gĩkĩ tondũ wanjĩra nĩkĩo kĩene mũrigo rĩ gĩtirehitha? Kaĩ kĩrehitha? Ĩ Ona tiga tũguma gĩtindaga kĩigĩrĩire magũrũ metha igũrũ na remote no sweet no daddy no honey icio nĩcio ciĩtanagwo kũu. Wa Njoroge thĩ nĩ yathira. Yathirire? Ĩ angĩkorwo nĩ kĩhĩĩ kĩu gĩtirauma kũu na gĩtirehitha thĩ keta gĩthirĩte ciana citũ kaĩ itathira. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ciana citũ ikwenda mahoya tondũ kĩmwana kĩu nyina angĩmenya rĩ nyina no gũkua angĩkua. Oi reke tũhoyagĩre ciana citũ. Ndĩna ingĩ He amba ũnjĩkĩre tũirio hote gũkũhe we nawe. Reke tũkĩaragia ũguo mũndũ atekũrũma kanyamũ. Reke ngũrehere.